Aikari a itura ria Kisii mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu makoretwo makiuga mbu itare mumitiki amwe na thengia wa migunda yao kuhahamwo gukinyira kihoto kiao gikoragwo gigibarwa kiritu undu uria utumaga aingi ao makue ngoro. Ndagurie boroti gwikire Mabogo Housing Developers 2013 no mwaka wa 2018 ni kuri andu angi mokire makiuga tigwakire Mabogo Housing. Ni ndoka gwaka ni guthiurukirio ndathiurukirio ni mikora na ngivurushwo na ngigirio gwaka ni kuri neiba mamomoreirwo nyumba mundu ari nyumba ndeku nginya ukaingira na ikamomorwo kururungana noyo rithathi imwe iria makoragwo metigeirie gikabu-ini kiao ona gutuika itacukia riri ritikoretwo rigiciara matunda o mothe magikwa turia nime aria maramagagia makoretwo makinyitanira na maabitha wabici cia migunda kumatunyukithia kiria gikiao. Ni tuthiite kwa migunda Thika kwa land registrar agatuhe marua tutware Nairobi agatwira failo yo ndiri Thika tugathie Nairobi na tugafuatirira no nginyo umuthi tutiri twakorwo na hakika kana mugunda ni wa uyu watwendeirie kana ti wake na tondu tuthiaga tugathiurukio ndu magatuika frustrated. Mitangiko ino ya ihinda ya gukinya muthia thutha wa thirikari kwiranira kurugoria uhuthiri wa mitambo ya kiriu wabici-ini cia migunda mwena uyu kiambiriria-ini kia mwaka ukite ita njira ya guthingata uma na waragania. Urithiaga thiini wa cyber cafe ira i hakuhi nawe ukahura namba cia mugunda waku no ka print search yaku no kainuka wina search yaku. Ihinda-ini o riu DCC wa Thika Mbogo Mathioya ni arutite mukana kuri maabitha aria me wabici-ini ikonainie na ugai wa migunda akiuga uria wothe ukunyitikana na mahitia ma ungumania ndekwerica gutacokerio makinya mahio ma kiwatho. Nitaita hiyo ofisi wakumbwa wao tukae chini wao na tuweze kuweka mikakati ambayo inafaa. Ule ambao atapatikana ameenda mambo yake ya kando kufungua ofisi usiku na hakuna sababu ambayo inafaa kukubaliwa, huyo ndio tuanze kufuatana na yeye. Gerifotera Kameme TV, Njitagwo Muiruri wa Kang'ara.